ndingire kama ona todo ile nabii akona kulimari agondega maguta ona tire ni ndimwe wao atarere mwana wito ona banota goreni akwa demokani muno odo tona bura president yege no president yule ugutuma kanida wito wa mokolino ugia na porridge ya bere niyo storage na ona siwa urera ri ndi draki na mugunda ine na haha etagwo mavoko mugunda uria utwina taito yaguo mugunda uria twagurirwo ni president deputy president murithoma murika akorino kidogo twahingurira kila mundu tondu ona St Paul's University ya doka ni dawa ACK ya Catholic ni wadu wothe ita imasi ni gikeno kiria kingikorwo kuo kuo ndarumu na kumenya kia tiriri ndiria karabu mathire State House matiathire kwari horo wa ndaci yao akwete kirina na muno gukira bururi akorino akire milioni akuiga tu thinoigira ugira te murohoniaria no juturuga ni 111 kiria na urathi kuga ni tu ona yu murongo ugu ni tondu wake athomera munene ndiraguthomera ndirakuria tiriri alikuwa itoronga wanyure niki kiratuma uge tienda kumucogia Wokeria mitambo ine we ango tuuga tondu ni woni witu ona ni mutikireke woni wakwa Nde daru to woni wakwa na ta kuwida mwana witu ate munafi woni waku riu woni waku ndago tutindikireria ngoro-ini citu asa ona we waku ndukandindikiririe gai gutire mugue gutire mugue ndakwira ona kenyu gutire ukira kuga bora ko ni genu muno najokeria akurino itwothe ngatho ni guka na kumira na wenda munene muno ajoke de mawa de mere atiriri ndire twara iro ngiri murahairo ki sako with lunch sako credit okay operative kidona kidogo kafasa kidogo Palito sako bila akurino ma corona sako ayubi corona sako yao kafogwe mwathani kai nimuga kana nguri aradora yenya jira woni wake onake ni wake ndikirugamire mwena uria kidogo arago ina matiri we te morati yo tio ndoguga yo muri murando makoria ngoria ciuria mugacoka mukanjira ati njurie kirera ni ndiracokerio naigua na ndirare muona ciuria na aja kamwataga atia ngai simwe megatika tuma emakwa mwana mundu gwitoka rango kedara comment cianyu kidogo nyenda kuona uria murauga tondu ni no ndikimui turuga mwena uyu ungi nake mwena uyu ungi nake mwena roho tago karango anjira gutire mugwe ona kenyu kenya ne comments comment nibathagera murathagera wanyike megani ile Meri mwake jede na kuona tena sana ila mwana hivi marada ukakua by the way reke njurie ona ile ne twenda guthie kiria kwa gutwara mateta maitu itu tuikarangage uguo weekend waikaranga ukaiga ni marathire ugikira mande atiriri ni tunde tuthondekerwo kiama kendo ari ithuĩ twĩkundagira sawa tuthondekirwo kiama kiega andũ arĩa ithuĩ twĩkundagira tuthii kũrĩa na ithuĩ tugatware mateta maitũ gũtirĩria atĩ tũgaikara ũguo tũgekundĩra weekend gũkĩra mande ningĩ nĩ kũigua atĩ kũrĩa na andũ marathiĩte aigua refu no tũkĩnde gũkinya guo tũrĩ ranji mũndũ akĩhũrwo ngundi yake ya nda nĩ kĩrutĩte hang'oma ĩno weekend
Wale maodo maige. Wali ya mwana vivi to karango. Ano ya mwana kama ke iwana mwana dona inyo kwa bawo ginya kuo. Utoge gena ukiri kuga ate na mondo arekererio ukigira haria gate-ine ukaigira we tipsy. Ati uri rangi kuga kuria ni maodo mara thiini wa ngoro yaku. Ati una mutuguro wore ni mutuguro ni mutuguro modo tutikiri tu ili ni tutogiva ma. Are vimaragia. Tuthina andikia mohoro a Inoro TV na Inoro FM tuthina oturi othe. Atokoro twina murugamiriri witu kana ore witu ukaria nunywa muno. Utijere nunywa muno wendete kanywaji kidogo. Sono kayo kamero kuligana ore onyuite muno ano kayo kamero ari muno ine. Nilele kugasire mutugura frere. Frere watu ile ateni sikwa bereria. Ya kiboko de nakibo kayo modoge ori modo justo maneno ngeteneko ne akibo bas ana de kibo. Okay, towo johisira gereka goroniki. Okay, itu tiheta geria modro nona noni mradi kumuka hoteli ni stoko itu. Itu tihana modo mafuro itu tihutagia. Noni mradi ya watu kia kara inero. Tugete wades tugiho tagobo tugiho ta Chelsea. Tugiho ta Chelsea. Okay, kele dikada kwa na munana. Kaza na munini wake ore au mithemiro. Kwa themiro. Kwa miro. Tuwa. Fire. Miro ene. Nenda da kuria. Nenda mo Kenya. Kihoto ya kwane kidina security gima bypass. Dina security ako na security. Tugihuru tugirumu. Dekwa tugirumu. Ati kuikara wako tubaikaraga tukaigwa kwena andu maragithire kanitha ngani arathire wito gathiire inoka ore to gudi na amenya mrefu kumuliga gudi ana nikugera bypass wathukiwa uthirugeto ithuto yate tumako na wega wa mrefu minyo na athie ni akuriganirwo ati jo mwiri ate kuria we ni tudodari kana bia twahe ithano Nongo bere ni ya iria nyigire yathie na bawo. Eta wa masaria. Nemade Chelsea, good morning, good afternoon, good evening. Mwale motago bo. Kwa Inoro. Yana wana na modoge kidogo. Ndio gani yako mkira dhimu yako. Na sijui kwa nini nakata katika. Mama, nasma. Maina waya online. Creating it for. Salimika sana. Otoi karagete yangu ni break video kuna the content creators. Maana ya wabia nyingi na Facebook. Bato confirm mudo si. Tukabiria nao. Chatuone. Yene kira kirega kwikate. Yako dina nikieka godon. Yuko nini haigi. Don't know why. Tani tengenezea. Ni tulipendana kama inakatika. Ni wakati da kwa modo. Unasema busy. Unasema busy. Atuiset vizuri.
Nakataa. Tulipata tupige na hii yangu. Alibahatika kwenda mambo. Chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kuna chapa. Ate usome udakitari. Stella. Nivompenda Stella jamani. Kajitolea kwa roho moja. Nivompenda Stella jamani. Kajitolea kwa roho moja. Nikauza shamba langu sababu yake. Nikauza gari langu sababu yake. Nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake. Iliyopote nole yande na pesa nyingi pesa mkomisi. Haya, wacha nitafute mtu na hii simu yangu, sijui kama tutampata. Tutafuta, tutajaribu kumpigia na hii yangu ni sawa tu. Amigwa? Okay. Hello. Jugus, how are you doing? Niko salama. Good. Guku niko Inoro FM mushi watu ginotana. Yes. Ndakuhurira ni jitagwo Joy wa Macharia. Na tukwethe ni tondu ni turakuonire handle list ne gugituika munene ni uramukira tubesa tuigaingi twa kindu gwitwo social media. Ati hello. Gwagituika ni uramukira tubesa kuma kwa Facebook. Hello, ni Aurora. Hello. Ndio ngigua. Ayo ndakigua githeka. Ni milioni weta tubesa. Ni magimenya haria irere tondu ni mane irakima no stiraginyira mamenya haria irere. Manjire tucigire. Jugus kwaria wira wa matule na pesa. Nitairia wiguaga cia riri. This authority ya aga diga mundu angikuwa gwetagwo atia icio cia urigi. Kumbe wina bia na ndui. Togota ingiwa na gukanyu aruagira mauma magitiga bia na ndui. Utoko ande na beza mamilioni andu na dio na ndui bwana itu na dio ruliria mamuamenya to nyu mukiri ainire nenda-ine ici ri muamenya munjire tatokoro basi wadina idea maybe that's all I need. Como wetu sionete Nine ndire cionete cikiandikwo no itinginyeire niona mugathe ugire ni ndiagwo mbeca icingi kumukira Maundu ni maingi matari mararingithio no hatikiri undu tungikura marigithio ni tukumenya. Thank you darling, thank you ndio wako ya thimu ito. We love you so much Jogosh. Thank you muno mainda mega. Asante. Na thakire kaimbo ka riri wa mono mere ye kaimbo ka wa mono mere ici ni ithu twaigirwo milioni icio so kodo tiwe aria ire ni ithu twaigirwo just in case to mark territory mapemba. Thank you my dear. Asante. Thank you. Gai mwathani ketwethe kufai nake ndiramenya na bia turikara gugu tutai na bia na turamenya andu guku mena bia jogona Jogosh auga cia kedage menya ni mbaya kufantai umenya we metabaine Ana metabaine kwa idara iyo kadirikana kwaria uguo jawaji uya my dear. Atire my dear we. Kora tuikanira ri wo cia Facebook na wina mamilioni. Ndio ndio ngozi kareta the. Ani. Wina madorekedo. Raizi. Ndage kuonia list ni andu ara marari wogoro muno. Ni Facebook. Bwana na yako. Nyambikiriria mauga tukuhurira githiko godoni. Athikiriria mauga tuhurire ginya kuvai. Kai, na maya na nini ndia na kendo. Asa tia koroga. Oya ndio yapikoga inoka. Wena ndole ona kikana ki. Raizi ndine okno kenyira mania.
tokwenda gukonfirm uguo ni atia na atia maigira ndĩrona list-inĩ ya andũ mena mbeca aca nini ndĩrakuonia list-inĩ atia nĩ mandĩka tondũ rĩ magũkĩagũrithia andũ makiuga ndĩna mbeca atĩ makũrute nĩ mandĩte thank you Kufai, thank you thank you nĩndaiguĩka kwa Inoro eni no geithania Kufai ndĩrenda kũgeithia rĩrĩ mami witũ akũrĩa Nyambarĩ njoke ngeithia andũ othe a Nyambarĩ na mafansi makwa mothe arũmwe njoke ngeithia rĩrĩ andũ othe a Naikuru nĩ ũguo ndiĩkĩti ngeithi bye ndũkwenda ndute karisti aca ndĩrenda gĩkaĩrwo ũtinda ũkĩithia itũũra igima thank you kanete ciraheo mbeca koguo tukĩhũrĩre ona tũrathire tũkĩaria na thimũ ndĩna credit nyingĩ mũno na kwanja ndĩracokeria andũ a Radio Citizen kaeni rada ndoka na comeback cia mũcana ndikwenda ndakũrangarangwo nĩ ngĩaga na gwĩthithimũ Esa que no que ni mío que vea alguien que de muerto.
Thank you. Bas. Dada mudo nyerekera sister Queen Jane. Hakiko na lady waja usiogeta wathia do Facebook. Hebu niandikieni anaitwa nani. Ataka wathia. Maritwa rili aliane. Hebu niandikieni watu wa Facebook na leo msijaribu hata kidogo kupotea. Dada kwa baruso kile do Citizen. Na Mark George. Princess Agi. Thank you. Mark George nikio ukire tene George gutire kedori agideithia nakio ajirire ona ndagemenya no ucio agemenya oi haya rira tuthie emwe kwa maginya kura Radio Citizen kagirie Radio Citizen yo muthi matha maka na makiandia aria mekoda kwaria acha kitamathikirio kidogo chatu ni mute. This is local station. I keep telling you. These local stations. Thanks to stop hanging out with these people from local stations. Wanaongea lugha ya taifa. They speak in their mother tongue. Wanaongea local language, local. Lugha ya taifa kwanza. First of all, Joy wa Masharia na Njomo. Wewe wa Nyazwira. Huyo. Whatever. Yes. Nasema hivi. You should refrain. Yes. From discussing about us on your local station. Yes, please. Ama wana content sisi ndio content. Sisi kama local station and you guys mnatujibu. Unasikia walisema wakakwanza waliongea mbaya sana. Imagine on radio on air. Wana discuss Radio Citizen huko kwao. Ni mtangazaji na mkona gati. Ati wale watu ambao hawajaokoka kwa Radio Citizen. Sasa kuokoka na kukua presenter Aya. I don't want to listen to them. I don't. Dikoda kumadhikiria rigi. Dikoda. Ati motota local station. Even local station. Abenya bede mwera ganyara mutaithirie ni murathire kibo ya thauti yanyu kidogo ndirari njega na mufati gucokerio na kambuni ino ngatho ni tondu niramu provide kana niramu kindu gitagwo kibo ya thauti itago iRig. Sawa tuko hapo DRB hapo. Tukisema mwana hota na gukora ona session yanyu ndio yekere na urugare muingi muno agukora mukigweta tangathi ino. Maisani mako ngoikara wale. Local station wana local station ni vimura asokeria. Mnashika local station ni murato sokeria. Mnapata wapi your time by the way? Mnapata wapi your time? Mukera Jeff kuri atene wa bypass. Ino niyo ya dura muno. Munene itu muramurie. Ithi ni turahutitie munene wanyu. Anga TikTok agado. Asiaria makijoji nona fafa wa cute. Abikagiri noro. Nona mamu wa Bensu. Abikagiri noro. Matithikagiri cia mako mathikiriri awakari ndeithari. TikTok tutu. No manyithire TikTok. Watu wanatushow nini hawa? Nikanyange ama bado wanapumua. Na mwage tha kama menyona sio no tuke ine wereke ngigikwire gutiyo ndo mufati ukora na mugitigira muno ati thini to githuri ni to gikuyu koguo tungitukwirwo ati ni tukunyihanyihio ni tukunyihanyihio amageba komunyo bari abere Mark George magikoro mari a TikTok
Bensu na Cutie tondu menyi no toke wira guko Inoro na ndugetigire ni munya da modura nona no watu kulingo kamaringa umenya si unaweza fanya show na Kiswahili si ndio kwani sisi ni akina nani na si unaweza mix na Kiswahili sasa hiyo kusema tikitaka ni nini hiyo tikitaka I mean what is that hapo nasema ati wanacheza local station watu tumejaza nyinyi hapo anatuambia hapo unajua jini juzi tu amepatiwa Eric anaanza hapa hakuwa na ikebo sasa ndio na dauti ya mara ya tarehe naigwa ushisikia nini ushisikia hizi my events za huku na huku kama wakati ya wala ai karandi kidogo tumahiga tumasinisi dito isi leo matikira na algo mara kusokalia kutosoka ndo twakigana na leo niko na mwanyo wako iraga kuma kila dikati Benzo tutigo wita anko leo kuna jina tutakutafutia wewe cheza tu na sisi wewe tafutie tafuta gopa nini tafuta niambie vile nitasema agathie na irda koraria yenye meokoka asianginyi kwa jora mange menyore goko inywe muikaro na nende thoma marwa haha githomera Cutie na Benzo ni wasi waijaribu tena utaja Jeff Kuria walikuwa wameguza Jeff ati wanasema Jeff ni wa bypass ati hajaokoka Chief mudu nyumagira soya surely mudu kinyotoyo na maudu megi bakahutia mudene witu makahutia mneto na sisi tatu tuwezi kuuza wao sababu najua tukimuguza kutaharibika ni kuwaga pale juu kabisa basi motikana ndio yeye ataneni na sisi na mumenye mwena mwenye kama no moto hutia na ngova na niturata mureto ira Chelsea takade muthakira ruboro rwa Princess Agide Moboy na dida ko utahutio ne dakaraga kade moinera rokinyere adwa Radio Citizen rokinyere Cutie rokinyere mudogo wetu wa Benzo asiere tulio tili na bana na ndani asio TikTok mondo mondo na ne ngokore awanja tarenge Karaka ungorenga jikeria kui Karaka ungorenga jikeria kui Remombo imorega kwere Umenye wambare agitambo na neko kure Ire ina wambara Kandie naga wakinya kinywa moto ene dakaraga Wakinya kinywa moto ene dakaraga Nagira urutafori ate jona idinyo the mutina Benzo mutiri ya media mwana wa media ate didi da musana atunga there ate okone media ikikoro ate sasa kuinjinia na sister Diwanjani Wanjiru the late asa onoyo raina rodoro rweto ko Princess Agi pia alikuwa wao sawa sawa mwirire from Kagondoine salimika sana mitamboni huku baro song tudaragwa ni aroni na niko ndano mitona sana Jama ira na kegwere tene anyi na meno ne anu ajohi ariga wona abi na mbere wo ata komo futa we Good afternoon Mama Shari na Jama nipigeni mimi na hiyo credit yenu au kama mnapigia kufai na mwezi nipigie hiyo sio no odo maraka dide huko kairo toisi mazira atu affect Mama Shari subukia tuko pamoja tena sana Deacon Kanyi Mwenja
Anakuona tena sana, asante tena sana Joy. Message hizi nida kwa kuthoma kidogo de silent todo. We, modo rumiria wakarede anaka mithoma hii. Azabe kiri mwagamuti kwa muri hao no. Isi message hii modo da guthoma hai. Wada guthoma we king. No kaba kumithoma na ngoro kamwira wambite guthoma ruo wakati nake nakio kire okiria mithomete ni wadegeto na karama jadi magiri kana idatoguo cia kwa mureranirie na waitha rere talk to me gitagwo wa macaria by the way na ndire na uru na mundu uri mwega hello Yae kwa wa John Tohi Wemano hasta umetetemere. Jera mwana ito. Lego kome kwa gaba na Atege. Ya kora ile mbura. Mbura me sokora ile ba. Wajo hiwe ndo waigwire ora wegie miaka 10. Ne ndo waigwire kwa state house. Na ndo waigwire kwa gobora ngai. Leo mwote pia na kubwata na idwe na utaka zote dinge da kwa ya munoi. Taboro na iwo na bere jemera ni atrere. Aha. Atana mabia ko ya mona tabe iwo na kama yako la biforine. Kwa iwo na kwatela wana kwa tu na nitia kinyale. Utaka patana kuga mimi niko kadi. Aha. Na leo bora kadi na kwa umeria todo niko na ira mtama wa kwa IBC ya ande niko batere ata kura vyo makeria bono wadole to ni amara nyukitare na kama kura bega leo ko haro boma ondo numero kwa Joy robora wa sabi jane Kora kuwa kanya mtu ekera na obedere sasi mo idiwa ko mwana na maiko jogo no wake gogo ine ni abuga ruriko ni rena to arije odhikiria recording ya godo aonanya ile kojega nanyita Ada Machari umefanya vizuri sana kupigia wa Prophet London, nimesikia sauti yake. Unasikia Karango? Karango ungeyo. Sasa tunakuona tena sana shika hadithi kino, asante tena sana. Joy wa Machari make me plurals and brought gender. Julia wana anoigoro. Julia wana mimi sogothi muno we. Ole rumi unataka kueleza. Mere wajiro kwa wadhea. Niko fiti tena sana Frank Kamani. Aje wa Machari mimi niko fiti. Sale shini aje niko fiti tena sana ati wakanyage kabisa ama tito yuko dada usikidia kidogo ninajua ni mko mwelewa na nimwedete inoro mimi najua ngam mnatupenda si eti unaona chiki unajua wamesema ati atujui lugha ya taifa ndio mimi nazungumza tu saa si ndio sasa mimi nataka hivi muende kwa hiyo posts kama ni rarueni tu mimi na wachocha endeni hapo ambieni wasijaribu kanyanga inoro sawa alafu tena wanaanza kusema ati wasikizangi ati local stations aje na mnatujibu ni aje mnatujibu kama msikizangi kwani mlisikizia wapi unaona sasa endeni tu hapo kwa hiyo post na hiyo page inaitwaje Gordon kindly inaitwaje hiyo tasijui inaitwaje Radio Citizen, wako TikTok, wako Facebook. Kenyone kwa jani ado igana makomenti. Usiri komenti. Internationally. Andika kwa komenti kamoja. Hakuna. Ni mtu mmoja tu anaitwa Mike Sabati na wasikiza nikiwa Embu County. Ngunda salimia mzee Mbushuru wakiwa Mbareka Kamega ile Rokusi Zinyaru Guy no so kyo diwa ne hare hito mwana atene local station tavi hale TikTok hito one to comment yao best mini station in our station ya kakanyo na kana like na tu kani compare na kiria na nyamwenu ya inoro thodwari no ko ni kumuchochodera muchocha ithaini mutaki kiona nginya show ya kiria thiririka ina muthororo urumono
na mutho mwasi document ginya tare twekira Gordon ekira nyamu haha tha ici rora tumakiuga nyuna tiri na kikome muturira muiro ni kujetu ena comment igana ria kindu ninyo mura au mura nasalimiana ule mbasugori pana cheza tunasikizwa hadi kule Seychelles takodo ole wetu none turathikirio naku njokia mwa bana benso menya no gore ari marumie no hiyo kare tulikanira na twarĩrie uturo witu ao menyaga ire konjega to cia mumba tuthikirire wendo witu ikinya gukure tuthikirire wendo witu ikinya gukure uiye ruciwanie ira mamwire nyona ari mweta turi nawe utuku muno ndagurumuka ngona turi nawe karamu na karatathi ni undu waku mapenzi yako yanininia moyoni mwangu mapenzi yako yanininia moyoni mwangu ewe rusi wangu uririkane nitugakena tuonana ringi enda ni njuri wega nowe njigĩire nawe naguo ũmenyage ino nĩ ũigĩire nawe naguo ũmenyage ino nĩ ũigĩire ũiye ruci wangu ũgĩtigana ngũkũhoera ũthome wega uririkane nitugakena tuonana ringi enda ni njuri wega nowe njigĩire nawe naguo ũmenyage ino nĩ ũigĩire nawe naguo ũmenyage ino nĩ ũigĩire ũiye ruci wangu Tawadele Sam Kenodia Kiambogola Islama Sabrina Damadama ito ni mega tabiru tukimenya maudu maramati de makigari ura siku ya ndayo because ndirona baba Elias ako rada mbaya tena Sara aka Jeff Munga wa Waithira na madana turamenyigio na Waithira mwenyewe eko ya kudu gwitwo Kiabuthia Mamu ate mamu Jeff mamu ayako akora gutu githabai githabai kina ngovu mathatura menyithio no Waithira githabai kina ngovu etako nyina na Jeff Munga githabai yo ikaine teketodi eto na Jeff Munga niguo githabai kina ngovu ikaine hala githabai kina ngovu sifo menya kuto na iron a lady ga koigwa orotete kumusiusio Ramera mara ndakenda asante mathaa uramenyithio ino FM haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itarĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro Miaraho ni thaa kenda cia mĩaraho matomo ma mohoro makĩrĩma ikari magana merĩ a gĩcagi gĩa Kware mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi marĩ hatĩka-inĩ ya kũmomorerwo nyũmba ciao thutha wa notithia thikũ 14 iria mahetwo nĩ kamĩtĩ ya gũtheria rũũĩ rwa Nairobi gũthira ũmũthĩ aikari acio arĩa aingĩ ao nĩ athari ngũ maugĩte matiregete gũthama ĩndĩ marenda thirikari ĩmonie kũrĩa megũthamĩra ta ũrĩa mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria Itheki oria gitu nerere neke tororio na turaikaria Nairobi ithu angĩkorwo nĩ agũtweheria harĩa tũrĩ tũtikwehera mũndani witũ no bone kantunyas tirehera
Kenya ni aikari aitura ria Kware Ndagũrĩti ya mũhuro na aria marĩ hatĩka-inĩ ya kũmomorerwo nyũmba ciao thutha wa kũheo notithi nĩ kamĩtĩ ya ũtheria wa rũĩrĩ rwa Nairobi kwĩhĩra mita 10 kuma harĩa rũĩrĩ rũu rũrĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Kĩhara na hĩndĩ ĩrĩa tũkũheo wiki 2 tũthame tũtirĩ na gwa gũthiĩ, tũtirageria development cia thirikari cithiĩ na mbere, ũguo tũtirewete. No hĩndĩ ĩrĩa magũtwĩra twehere harĩa tũikarĩte rĩ, harĩa tũrarerera ciana citũ rĩ, harĩa ciarĩ itũ marĩ rĩ, mũrenda tũthiĩ kũ? Ithuĩ tũramera angĩkorwo nĩ makwenda twehere rĩ, nĩ matuonia gwa gũthiĩ, na angĩkorwo matigũtuonia gwa gũthiĩ rĩ, nĩ magoka na itinga icio ciao na magatwĩra magũka rĩ, moke matũrangĩre nyũmba citũ matũnine, tondũ hatirĩ hĩndĩ tũngiuma tũthiĩ tũgakome kũrĩa bara, andũ maumĩte nyũmba ciao, andũ matarauragĩrwo. Aingĩ ao na arĩa nĩ ethari ngũĩ maugĩte matiregete kwehera hĩndĩ marenda thirikari ĩmonererie kũrĩa magũthiĩ na manama maigue atĩ nĩ marahĩtia mũthugundu ũhoro ũyũ na tũtiwe mĩgũnda ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ itũ, na thirikari yatũingatarĩ ĩgĩtwaria kũ? Matigecaria mũgũnda marĩ tũgũrĩre mahe athĩni aya gwagwa kana nĩ tũgwĩka. Kũringana na wakiri Paul Jaworo hamwe na Steve Bogwa, harĩ bata thirikari gũthikĩrĩria Akenya aya makiuga nĩ makũhanda cira igoti-inĩ makĩregana na ũmomori ũcio. Rĩu andũ aya mena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, mena right to property. Article 40 yugĩte mũndũ ena right ya gũkorwo na kĩ na ũikaro kana nyũmba yaku kana kĩrĩa harĩa ũikaraga. Wa kerĩ, o mwaka nĩ wonaga hĩndĩ ya ndari nĩ matũma andũ andari magoka mĩciĩ ĩno, hĩndĩ ya kũheanwo polio mokaga mĩciĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa marenda kura mokaga mĩciĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa marenda maũndũ mao ma kũmobilize andũ mokaga gĩcagi gĩkĩ, no hĩndĩ ĩrĩa mareciria nĩ mekwenda kũnyanyaca andũ nĩguo marahinga maitho makariganĩrwo atĩ aya no mamacagũrire. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma itũra rĩa Kware Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Anyiti itemi matiganĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũiriga mũtitũ wa Ololua Kajiado ya rũgongo nĩguo kũũgitĩra kumana na kũhahamwo. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Fantas Kĩmotho, akiuga mũtitũ ũcio nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ. Nĩcio ikuhĩ mũtitũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia kwĩgwatĩrwo gwa icunjĩ imwe ciaguo, tondũ mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Uthaka na ugemu wa mũtitũ wa Ololua Kajiado ya rũgongo wa ĩka itanyihĩire 1,700 na ũrĩa ũrigicĩirio nĩ taũni cia Karen, Ngong'o na Rongai ũgucagĩrĩria aingĩ na oho kũmahe rĩera rĩega na ihorero. No na thengia wa maya mĩaka ya ica ikuhĩ mũtitũ ũyũ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya wĩgwatĩri wa kĩahinya, ũthũkangia, gũteo gĩko, ũtemi wa mĩtĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, ndeto iria irathiĩ ithũkĩtie riri waguo. The biggest of the challenge is the grabbing of our forest. This has happened, attempts have been there, and currently we have 42 guys in the High Court who had attempted to grab, and not just attempted to grab, they really indeed grabbed more than 66 acres of pristine forest in Ololua forest. And this is one of the reasons we are saying we need the forest fence. We need the forest fence like the day before yesterday. You would walk through the forest and a tree you had almost made a relationship with, a tree you have passed for over 10 years, you meet it cut. Nĩ kumana na ũguo, rĩu mĩbango ya kũiriga kilomita 25 cia rũthingo rwa mũtitũ ũyũ nĩ yarĩirwo kũgerera kũrĩ ũnyitanĩri wa ikundi itiganĩte. And one of the interventions is the fencing, because once an ecosystem has been fenced, then you find that there's very little disturbance of that ecosystem, and also you enhance regeneration. Most of the species that could have been suppressed by a lot of interruption, then they come up, so you find the forest becomes very intact. Fantas Kĩmotho, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ, agĩtĩtĩrithia bata mũnene wa kũiriga mũtitũ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ wakũrwo kũrĩ maũrũrũ ma ũthũkangia. So there are quite a number of challenges in the forest. So that's why we thought by coming together with Friends of Ololua Forest, who had already started the mobilization a while back. They had even done the fence design, also working together with KFS, done similar attempts of fencing. Together we believe we can come together, and once we fence this forest, this will be a good ecotourism hub, and it will help the communities around. At the same time, it's going to increase the income even for the CFAs. Gatoro kama ya mothe, mĩhang'o ya gwetha mbeca cia kũiriga mũtitũ ũyũ wa Ololua nĩ tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ wa kana kũgerera kũrĩ mahenya ma Run for Ololua. We need to secure the forest, the Ololua forests, for future generations, for the youth, for our children, because they do have the right. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ololua Kajiado ya rũgongo, ngetwo wa Cuka wa Kĩarie.
mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio wotu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara ya wonjoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi iria kuma mwena wa Moro thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ mathingatĩte thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi kũheaga arĩmi mbegũ njega cia ng'ombe cia iria nĩguo makahota kũgĩa na iria rĩingĩ maigana. Mwandĩki witũ kuma Moro nĩwe Joel Kimani wa Njogo na nĩwe wĩna riboti ĩno. Makĩria marũndĩri-inĩ ya Elbagon Progressive ĩrĩa ĩramatagwo nĩ arĩmi a iria, arĩmi aya morĩtie thirikari kũmahe mbegũ nginyanĩru cia ng'ombe nĩguo mahote kũrĩithia ng'ombe njega cia iria iria ingĩmahe umithio. Mbegũ cia ng'ombe ona twĩnacio no tũthiĩ tũkĩmprovagĩrwo na nĩgetha cikorwo ciĩ ng'ombe cikũhota gũtũhe iria rĩingĩ nĩgetha tũhote gũkũria tĩri itũ. Arĩmi aya maugĩte makoretwo makĩheo mbegũ imwe itakinyanĩirie ikĩro cia AI iria ikoretwo ikimatwarĩrĩria hathara nene. Still no twende mbegũ iria ciĩkuo rĩu iria cikũruta iria rĩingĩ tũcenjie breed citũ nĩgetha tũhote gũkũra wega. Ihinda-inĩ rĩu arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mathogora ma iria, rĩu makĩenda gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra iria rĩragũrwo kwambia ciringi 50 kũrĩ arĩmi. Marore bei ya iria tondũ thĩ mũno na hau noho haratũtatiza tondũ okorwo nĩ irio cia ng'ombe ciĩ bei igũrũ. Rĩu problem ĩrĩa nene nĩ atĩ iria rĩthĩ na indo iria tũrabatara ciĩ goro. Ngorono ya wonjoria kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity nĩ ĩrutĩte ciringi mirioni 25 cia gũteithia kũrũgamĩrĩra macindano ma mathako ma ngerekano ma macukuru mwaka ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa bengi ya Equity Peter Boro augĩte nĩ ũmwe wa mĩtaratara ya bengi ya gũkũria na kũnyitĩrĩra gĩthomo. Our commitment to education goes beyond this festival. It continues to stand out within the entire education sector. We offer tailored financial solutions for schools and institutions, to teachers, to students, and to parents. For us, we are looking at how do we make our institutions become successful. Professor Charles Ngondo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũbanga mathomo rwa KICD, augĩte gũtũrania grade 10 marĩkagĩrwo marks iria magĩa thĩinĩ wa mathako ma ngerekano rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Grade 10 learners, as we know, are specializing in various pathways. So we know some are participating in theatre and film not just as a co-curricular activity, but as a learning area in which they will be assessed and in which what they do here will form part of their portfolio. We keep pleading with all our stakeholders to welcome them, nurture them, and let them be part of the fold. Na Ndagĩtarĩ Elias Abdi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa ministry ĩyo, nĩ arutĩte mũkana kũrĩ macukuru marĩa maragiria arutwo kũnyita itemi harĩ mathako matiganĩte thĩinĩ wa macukuru. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Amigad
Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farm Fix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwatikia ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigad kuma Farm Fix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farm Fix Africa ĩronekana Grovet-inĩ o ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farm Fix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Tariki 24 mweri wa gatatu mwaka uyu, kambuni ya Safaricom ni yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrĩrie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS kuri 334. Mũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ĩkuma. Wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mwasi wa chini Yeta mwetimu na kamango oi na kanjoro nyambura nengwa na kumutoma pia makwe mudhuri utoambi Agitura temeta gayo agituru magatwenge nimba damenya temirugi no tukerumbaru ambuli Muro abo igokwera gefoko makataikimo na mudhuri agakonyithia kwaria mawendo kona mwibuya Muro abo igokwera gefoko makataikimo na mudhuri agakonyithia kwaria mawendo kona mwibuya Kuiguria Urukiroga nongo heana ni undu mawĩkĩkaga wĩtũ twatigĩirwo mũndũ ananyamu mũndũ toĩguo ciana Endaga gũtũtunya haitũ harĩ ithuĩ twahĩirwo nĩ ngumba kĩhoro nake mwana wa ndigwa erirwo na kĩgonda rĩaga Mũrũ wa mbũri ngũkwĩra gĩboko makĩgaikĩirwo na mũthĩ ũrĩa gĩgakũnyithia kwaria mawendo kona mwĩgithio Mũrũ wa mbũri ngũkwĩra gĩboko makĩgaikĩirwo na mũthĩ ũrĩa gĩgakũnyithia kwaria mawendo kona mwĩgithio Joy wa Mashani Salimia Salimia akiwa US Mabangite na mwari wa nyina matuhuruje tume witu mendaga tume kwa tuthiku na kuumikwa tuwe witu Uka witu eriga kumwariria aiyutene aratuimagayu atumbiro na kenda mwirire kirire hari na hinya Mũrũ wa mbũri ngũkwĩra gĩboko makĩgaikĩirwo na mũthĩ ũrĩa gĩgakũnyithia kwaria mawendo kona mwĩgithio Mũrũ wa mbũri ngũkwĩra gĩboko makĩgaikĩirwo na mũthĩ ũrĩa gĩgakũnyithia kwaria mawendo kona mwĩgithio Peter Jackie Transporters Salimia Kamau Dansa Peter Watts Etungumanie na thĩna ngĩhoyaga Ngai amũrĩkĩre tondũ kĩmũrĩ gĩake kĩrĩ hinya wendi wa mũndũ kiugo Ngai Gũtirĩ ũndũ wĩru wothe no ta kũrĩa thĩna wĩna thoguo ti ũhoro tondũ guka witũ nĩakurĩire pati ya ndũmĩrĩri Mũrũ wa mbũri ngũkwĩra gĩboko makĩgaikĩirwo na mũthĩ ũrĩa
agera kunyingia kwa jamaa ndokona mwibia Muro aboingo kwera gepo kama kai na mudiure agera kunyingia kwa jamaa ndokona mwibia Ani wa nita fresh water nyote Mundo de tiaga lo akesia na sakeire oni na menanga ino asere yo pago donde kwa kuliwa Kindo tonde tare motingo eri ura ngogi mengai gai adima moko mangwa oda dime na kendo ya kwa Muro aboingo kwera gepo kama kai na mudiure agera kunyingia kwa jamaa ndokona mwibia Muro aboingo kwera gepo kama kai na mudiure agera kunyingia kwa jamaa ndokona mwibia Memonji salimika sana Muringi wa kweli Studio 66 Ato Max wapi kelele Etagwa mwasi wa J Ugo niko Inoro Idara niko dhakira nyebo back to back Maina Dhakira ndake 14 Good afternoon Jitagwa Joy wa Masharia Na gadhosia mwenye mwa makini ndoa ukora wesha Gurele mitabu ino ya Inoro We love you and you know it Napenda tena sana Aka upatia Maki George kawimbo Atatezea watu saa 10 hapa Nasikia Mdomoni bonza kichwa Chunga sana kinywa chako Usinene mabaya Usinene mabaya Baraka upate baraka Leo naongea juu yangu Kesho yatakuzunguka wewe Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli Kesho mwanga utakukosa tena Ukicheka machozi ya jirani Ukilia nani atabaki Kile unachokisema kwa hasira Kinarudi moyoni Kinapunguza pole pole Wewe sema wema Ukisema sema kwa upendo Wewe kata tamaa ya laana Ukimwaga uchungu Utakunwa mwenyewe Mdomoni bonza kichwa Chunga sana kinywa chako Usinene mabaya Usinene mabaya Baraka upate baraka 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 Ukitanga heri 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 itarudi Ukitupa moto moto utakuchoma Bonza kichwa Chunga sana kinywa chako Ulisema hatafanikiwa Sasa unaangalia kwa wivu Maneno yako yanakufunga miguu Unabaki pale pale Unaumia kimya kimya Ukimdharau aliye chini Kutana naye juu ya ngazi Ukitia uchungu kwenye damu Utasahau leba ya amani moyoni Wewe sema wema Ukisema sema kwa upendo Usiweke sumu kwenye ndimi Ukiwasha vita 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 baki popo Mdomoni bonza kichwa Chunga sana kinywa chako Usinene mabaya Usinene mabaya Baraka upate baraka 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 Ukitanga heri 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 itarudi Ukitupa moto moto utakuchoma Chunga sana kinywa chako Soul Touch Branda Domo uliponza kichwa Utapanda nini leo Kesho utakuta shamba lako Kwa kila laana kuna mlango
Hakuna watu matarajio reboro urauga by the way. Hakuna watu wasikizi vizuri. Sasa nikwambie. Sema kwa upendo. Usiweke sumu kwenye ndimi ukiwasha vita. Vita baki kwako. Mdomo uliponza kichwa. Usinene mabaya. Kwa mwana wa Facebook live nataka niangalie watu 2-3 wamependa baine. Onego yoire huko. Kwa mwana wa Facebook acha tufungue kidogo. Mtanyi weda nyina kuona tena sana Juliet Shima shaka ni aje wajana wao hivi sana. Nakuona tena sana. Gladoshix nakuona tena sana. Thank you. Negomo kiradhimo igirire to. Negamba muna makire Ibrahim Dongoga idika muna makire Brian Wesh ni aje. Precious Junior. Thank you. Ati wa Masharia umekaa hapo na vile mlinyorosho jana. Okay, nani amekataa? Miss Pendi ati agake. Okay, no rane gane turahuriro turia Chelsea. No rane turahuriro. Mutiria mukidulithia, Nurarega ya Masharia minigogwa. Tuligogwa kama watoto. Turahuriro bara ziketa udhini sawa. Na mudikana hizo nituretekanire tureta timu ya Chelsea. Mashabiki turugite nitwetekira nitokore muona muviro zotabereirie. Tulikuwa tushakubali. Nitoraremwo hiyo tulikuwa tumeshasikizana. Kwa hivyo it is sio news. Sisi ndo tulisema watu nyoroshe. Tuhora gohede tuuga. Na ni kitu tudaga Arsenal atega moyo ne tari nyumo kuinuka na gikombe kiu. Unaona? Na maundu atahotani. Ivyo ni ona mavira cio tari wabiri ni turaiguithaneirie andu a Chelsea twetekere kuremwo ta gobo. Are we together? Kwa hivyo sio news. Wa Masharia uko hapa na vile mlinyoro turahuru turaheanite rutha. Kama tungesema wala tunyorosha tungegonga mtu 5. Taacha hivyo. Imagine mtu heanite tuhoro magaturinga ithatu. Andamenya tito getirana Twera ni yeire kasimuria Wanjerira kiumena viraine Kasuka kikeji ya kwanyu Tukekuire tugatoranie sitire Nijoi wega ndogo monyeni Oye darago na makinya Madure kamana gara yothe Usia ungekora kuingirire Kana gatonyerera ciari aku Makona ti wega tuikanie No atumenie ndirute muoyo riu Nijoe mutumia wa gwito Iwetire ndikagĩa na mũka Ũciararaga gĩthĩ na tuko Wanda imĩkaga gwacia kũimbũria Kana wagĩkora thiĩte kwanyu Wĩtandarĩ kandũ a thumu mũrũrũ Ona namenya matoko ihume mũrĩu Ĩyo nĩ njĩra ya rũthũra Ĩikaraga irima-inĩ rĩa mũndũ O harĩa mbũri cirĩagĩra Rĩrĩa cioka kũrĩa gacimambia Kaoĩ wega ndĩngĩrĩa mũnyo Ndũkareke thũnũhe wendo tu Nĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arũtoma
Etagolele John Dimapio, Roberto Wamarera Jaro, Adamoshane, ASCTA, Wamarera Jaro, ndo kama vikererie. Ngoma tamu tena sana na drama Roberto, by the way, with you all the way from Australia. Kema nini aje? Ile ya Australia mwana makiria, by the way. Na drama ya mamua nyinyi na washiro na idho washiro menya bare marimeta boy. Salimia Australia sana. Rakeda na kamera gorena keda huko niko Inoro FM mshio wote ginotana tabarra kama na makiri tabarra yako horia nige tojo wa sharia kuna migingo horia mama asi mwana motumia DJ Fatso Netiaru matidera nadia siobando la wakira kura gode yete usera abando Wakuzo yako na ngushera wako kushte yako migingo Irase mañana jovere muere turatera anyango Tora menyana tora diepore asapana dina migingo Itora inere migingo Yeserio kumo ke humo Yekarangero tomongo Nakarakaria tomongo Neriganero ne metungo Itora inere migingo Yora yorio kikumo Ohondongo tori ngumo Era wadingisa kiuno Najuge se mosieti somo Amigingo Amigingo Tora inere amigingo Yesere swana moromo Ore tori onyango Iguata moiga keraro Kemenya gedumo Nenda hikana teito mare okenango Umarare ametungo Iguanda misi mokimono Anyango gedo ketombo Darora gakero gamore Ngenta muge yanango Nango Amigingo Itora inere amigingo Keserio kumo kehumo Kekarangero tumango Nakarakaria tumango Keriganero nemetungo Itora inere amigingo Kehiora yorio ketumo Ahondongo toria ngumo Derawa dingisa kiuno Najuge siamo sieti samo Amigingo Amigingo
siande kubeba nonire kyanongerirane omorata wakwa kehejo ngoro yakwa na meciria cigetago ndonago anyango kwiruta magoro nyamĩkwa cia mũndũrũme magambo nake anyango akĩnyonia wende mũirĩtu wa mĩbango tũkĩingĩrana kĩhingo kũhatũkana mũrango akĩnjĩra ndige wasiwasi nĩkũhanĩra kĩraro migingo tũra-inĩ rĩa migingo endelea mũkĩra thimũ ciaku igĩrĩ ithatũ nĩ mabwethe wĩ no ũkorwo akũrino matinaheo kĩndũ karĩbũ akinyire gũkũ tene aba matinaheo kĩndũ gĩthakire karĩbũ akinyire gũkũ na nĩ mũboe gũcia kũndũ kũu kũraĩ na kĩndũ gũtikaire mwana akinya gũkũ 10 etigĩtie kana 10 na ndagĩka 5 ũmũrehire gũkũ thaa 7 ũrĩkanĩte onekana weekend mũhũrĩte bloka abogena gũdanathie State House no wĩcũngĩra ana mathĩna maingĩ mũno korwo nĩ marahire basa karũmbo angĩrĩ mũcanjamũ tũgũthima rĩero mũthĩ na karũmbo ona kaingĩra haha nĩ tũkuona ũrĩa kũmbirebu nĩguo tũkũmenya kana nĩ kũrarĩ na kĩndũ kana nĩ kũrarĩ na kĩgĩna amũthĩ karũmbo wĩcũnge mũno tondũ tũkorwo tũkĩrora mĩario yaku wĩcũnge mũno tondũ no tũkorwo tũkĩaria mĩario tũkĩrora mĩario ya icio tekananengerana ũrairia cirata moreno aingĩria kũyange mũtitikate hamwe tũkoro ndĩmũkuĩte na ng'ong'o arabu gũtirĩ rĩu kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa mũtũrĩre na njokere rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wewe innocent ũkaingĩrio ithabu-inĩ kana ũkaingĩrio gĩturenge-inĩ kĩa andũ matarĩ innocent tũrona karũmbo gaitũ gakinyire gũkũ thaa 7 keboekeire koneka mũndũ gũtira ndanathie State House ni very innocent no rĩtondũ wona itu ena taban tukumoro manya karũmbo na nĩngũcokera rĩngĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũkinyire gũkũ tene tuka tukirora mĩario yaku mũno ũrĩa ũkwaria tutakuchunga vizuri tena sana mĩario yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩigĩrĩrwo gwatiri-inĩ na ũmenye ũngĩũka na saiki ũmũthĩ no nginya ũgĩboekithie kidogo ũngĩũka na saiki ĩtwara ya mũndũ ena gabasa mũndũ ena gabasa koguo no nginya ũke kidogo nguya gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo we mawe innocent ona ndũnathiĩ no tondũ wethe wĩ mũkũri no ũgaikio thĩinĩ wa thiĩ na wĩ mũkũri no ũrarĩ kwendia rũrĩ karũmbo imagai ndĩrathekio nĩ kĩmaũi mũthĩ mwana itũ ũguo na nditha mwana akinyaga gũkũ thaa 10 etigĩtie mũmũkinyithirie gũkũ thaa 7 arĩ ekomeire ona stress nyingĩ mũno arigo rĩu kanitha ũyũ ndaingĩrire rĩu nĩ kũruta ndangĩruta ũmenye tiguo kajongĩruta gai no kũringana mũno mũboeku ndanathiĩ arĩ onake taina mudi tenda kwena ani mũno gugucia ni weekend mũno hano nĩ waigua station nĩ mũndũ hano Oi, na kufikiria thabari azua. Juliet, see how you doing? You should pride na kuwa na tena sana. Moderator Glado Chicks ati marelwa. Maadhore de makunu. Ila ni mwari. Na kide mwere. Ni mwere irumidito. Ila ni mwari mwana gai. Ui. Nĩamenya kwa nĩ gatholeki tũngĩrarumagio na mũtharaba na Eucharistia na kũina mo maita maingĩ nĩ twĩragwo nĩ tũhoya mĩhianano akũrinũ marumagwo na itambaya meragwo mahana makamũtiria andũ wega niĩ ndiuga nĩ mũrirumire ingiuga mũkĩria andũ ona niĩ ndarĩ ndiũndĩ kĩndũ augĩte ngero atĩ thiĩ ngekĩrwo kĩrĩa ĩrĩa kũrũnga magego nginya gĩthikĩro kaigo na hũmi ĩno Kenya nĩ no ũgũrũke Ngai irĩirumire rarĩ kĩrĩa rĩ na tũtuni twakarangu mahũi mũnabii gũcainithia soco ngũkoro mwana itũ Shakito MC Chage
na ndore wa kuranira na riu ni ndaiganire nderikirie kuma mburi anake otheri kariakwa mari na ciana cukuru kae ciakwa ngathomithia githomo gethira bata mwire kuo mwaranjuririe kae thau atari mburi ndamenya maikuagira yesagwa tene kunora baba riu ni ndarega gwitagwo sinia bachara ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa ya ũkũrũ baba riu ni ndarega gwitagwo sinia bachara ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa ya ũkũrũ Janet Kaseke Shebi Keite ya Kamore Shebi Fitaratu Shebi Miato ndikirorekaga naguo ngeno uitika ria muthia no megere arũrũkagia ikeguna baba nĩngũthiĩ taũni kũrĩ niĩ njiguaga atĩ andũ methaga mbũri na ndici cirĩ magũrũ gĩcagi gĩcagacagia mũndũ akahana kĩrimũ akaga gũkũranagia juma kana jumabiri baba rĩu nĩ ndarega gwĩtagwo sinia bachara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-ini yakwa ya ũkũrũ baba rĩu nĩ ndarega gwĩtagwo sinia bachara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-ini yakwa ya ũkũrũ Julius wa mũkũrũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa cikongata gĩtĩ enterprise Shambi Shandiro Pixel gĩcagi ũngĩthiĩ taũni no kũrirwo rĩ mũrwaru kana mũgĩthiĩ mocarĩ kũgĩra ũrĩa wanyu mũkuũ no ngĩhĩtia gĩcinjie kũinũkia ũtarĩ tigiti cirutagwo we na ndũirwe gĩkoro tarĩ na mbia baba rĩu nĩ ndarega gwĩtagwo sinia bachara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-ini yakwa ya ũkũrũ baba rĩu nĩ ndarega gwĩtagwo sinia bachara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-ini yakwa ya ũkũrũ Ben wa Beslan Nigeria mwaki wa Balance John Kim Paris Dakar Shambi baba reke nyumagare kaingĩ mateta taũni no thiĩ nanga kũinũkĩria wĩna igego rĩa kurudi na wagĩkio tukĩrĩrwo kũinũkio ũtarĩ na nguo gwetagwo kĩhikaika gũtukagio rigicagi baba rĩu nĩ ndarega gwĩtagwo sinia bachara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-ini yakwa ya ũkũrũ baba rĩu nĩ ndarega gwĩtagwo sinia bachara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-ini yakwa ya ũkũrũ baba rĩu nĩ ndarega gwĩtagwo sinia bachara nĩngwendaga gwĩtirimia mĩaka-ini yakwa ya ũkũrũ baba rĩu nĩ ndarega ona mũrũkairĩte inoro noyo ĩracina mũndũ inoro Shesheni hamwe nawe nĩgĩtũrĩithio nawe tagĩkwa na mũkũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe inoro nĩwathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio wotu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrũmu nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya gũthũkia barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wotu gĩnotana Inoro mũciĩ wotu gĩnotana
no ati kulia oriaga kitoma no muno kedio lagi kedio kae okia ne tokina kayo mutongolia Yo